Good evening. How are you guys? Muna thayo ni ndiretikia Ngai ni amumenyereire to uria nie mwe ni amenyereire akanjika wega akangitira na akamenyerera muno ona gatagate ka ihuho kanio ciothe Ngai akoretwe mwihokeku na ni atuteithitie muno ona ni ndirehoka Ngai ni aguteithitie na agagutuga na nikio wi ha muthenya wa umuthi nikio twikite murata wa JIJO official ugetekira go subscribe ugetekira ku like na go share na go comment Ngai amurathime na mwike wega ni nyonete wendo wanyu na ngona uria mungika arata anyu. God bless you na amuteithio na nyukuria mutindaga muroteithio ni andu na Ngai aromucerera in a divine way. Riu ri ndenda tukumuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11 August tugakorwo haria Mambo Hotel mweri 11 mweri wa kanana tugakorwo hau nigetha turugurie CBO itu ya restoration of the hurting heart na thutha ucio nigetha tugitue mutumia wi haha wa ndigwa na mutumia wi haha able mam tumatue empowered ati mundu uyu no hote gukorwo hena handu angio tubesa twa na ihenya athie agacarie kana akarihe school fees akahote kuhumba twana twake na nigetha ruo ruria rukoragwo ho indira muthuri atigwo agutiga kana hindiria watigwo wi wiki rukihutha huthe na nikio twina meciria mau na ngagicokeria Ngai ngatho. Dress code gakorikane ni purple and white na marihi ni ciringi 2,000 tu mauma girisho 2 gakita irio ciaku entertainment na ndiretikia ati ni tukagia na muthenya mwega o to uria twanagia na mithenya iyo ingi miega na iyuritwo ni riri ni ndiretikia nitugakorwo na muthenya mwega we hau na wende gutu sponsor we hau na no wende gu sponsor atumia maiganona thiini wa igongona riu etikira kuhurira thimu na no tuma support in a big way mutumia ucio ume nyumba atige gwithikira wiki atige kuona tugikuona kio solution etikira tu ngiko we no teithio waku ngihota guteithia mutumia ucio marihire tu tugathie tucemania amwe na undu ucio ni ugagikorwo ukiri mwega. Thank you muno gakuririkania ati turugamirirwo ni Idyllic Hotel. Idyllic Hotel haria mwena wa Thika Road off Committee Road. Actually, is it off? It is off Committee Road. No, off Thika Road. Wakinya haria Roysambu igire na Committee Road mita 200 wakinya kiingo-ini kinene kia gate ya Jacaranda Gardens. It's just 200 meters. Ugienda guka ground icio hiki ground cia guthakira hindi ya muna team building. Ugienda kurehe ciana ciaku swimming ugienda guka turaji meirio thaka ya muno tariu ungigeria ka wet fry kao it's very sweet anyway mena nyumba cia gukoma ugienda a getaway weekend na mena thogora mufacirire muno inyue mutari thina wa kuhaicia adrenaline yanyu kwena zip lining ukarugio ni mucibi kuma mwena uyu nginya mwena uria ungi ni hau ni ndingihota tiga iria kwa riu na no it's fun you can just have come and have fun na marihi mao ni mega na bacio cia thimu cia ukianda no waranirie nao nigetha mugithondeke uhoro ucio na nie namba yakwa ndiri ya cenjia no iria tu tugaranaga na inyu 072227 8742 072227 8742 na ngunyita ugeni muthenya wa umuthi nigetha tuthie nawe kuma hindire twambiriria video ino nginya haria turimirikiria nigetha twirute tuthome muthenya wa umuthi ndina murata wakwa Apostle uyu atwiraga uria tugugika andu aria makihikite ni Ngai agikumio no ni tugukimumenya o riu kahinda gatari kunene na ni mutungatiri wendete Ngai na ngagicokia ngatho ni tondu wa kumwita na agitikira guka ndakurire guku gwitu turehaga andu agima andu mendete Ngai andu mena ciuria ingicokio kuhitukira maundu maria monete muturire-ini na kuhitukira kiugo kia Ngai tondu gikorwo na solution ya maundu mothe undu cio kumunyita ugeni nigetha mumumenye atwire maritwa make tucoke tumenye niki atukira nakio. Apostle, yes, how are you? Fine, thank you. You looking good. Thank you. Tamba ujiri atiriri njiri no ni yaku no njwire ni yakwa na ti nyongerereiria muongagirira
ndungitwira uguo ino ne akwera ndaheirwo ni mwathani ndaiguire gukirwa atiriri ndungitwira ni uguo riu ngumwira uguo ati ino ti ya kuongererwo ino ni ya kuona ungi koguo ni ukuhutia na horo ucio gagikorwo wi mwega na ngagicokeria Ngai ngatho tondu mandiko ma Ngai moigaga niwe utugayagira nawe ni wakiona he kanyamu wa he handu ngaire he handu ukiremwo ni kwigita ndingigita ni akire wega thengio Ngai ni wakiona ni igananirie ni amenyire handu andu we anjikiirie we nona ni no ndutwo eri hau uguo na andu nginya ngigona kinyariro kihowe na uhoro ucio ukiri mwega na Ngai akiri mwihokeku. Good to see you again. Good to see and you looking nice. Oh, you look my beautiful. God, thank I you. love your dress. Wow, ni gutugwo ni Ngai. Ni kunyonia bundi uyu to ni mwega ni aroneka ni bundi uramenya kaundu kali. Kaundu uri areka. Nindakena ni gukuona. Yes. Kuma hindi ria turi gaine watigire watwira haha uhoro wa uria tugutua nyeni. Uhoro wa gutua nyeni. No gitutigira na he kariwa kararite riu kariwa we ka dry spell karari ho gatarari kega era kariwa karari ho gatarari na Ngai riu nyeni gakorwo cina riri ciena ume ne umeka titogunyo ciena ume itiratuikaga nyeni na no Ngai ni akiuretie mbura ya wega nyeni ni meru niguo na ni turagicitua kuri mahandite maratathi nyeni koguo kwi mundu handite kiratathi-ini uguo iguru riu aratu uguo no gukunya kuri ngiona ci kuri tuta-ini no kuinamira mundu ainamirira ingi riu maundu na icio kwanja cia tuta-ini cia kuinamirira ri icio ni koragwo ciena Ngai munene tondu ni uramenya wainamira ni ukuhota gutua ri orona no riu cia haha iguru ni uramenya ni ukuremwo ni ugukahura uru no riu twe tuta-ini wainamirira oguo ri ugatua tunyeni twaku wega turi ugukiigania weroreri wa JIJO tutiraria horo wa nyeni iria ituagwo andu makaria ngima nacio no mundu mugi ndakiri mihere ohoro very true apostle witu ni mutarani na ataraga couples uria megugikara wega mucii matikahutanie ngima ni rio na nyeni no cia mithemba mingi kwi managu gwi terere kwi nginya sageti na kwi nginya kabici kwi nginya manoe murenda kwi nginya nyeni iria citagwo cia mirio na muhika na ihu hari ingi cietagwo muhika na ihu kwina nginya micege icio ciothe na mikengeria Serio kuo ona mikengeria rio kuo kariaria no gatuagwo nyeni ni andu amwe koguo tua ciaku uri ukwenda gutua na mutigagikare mukihutie nyeni ni igaruragirwo na spaghetti ikagarurirwo na ngima ikagarurirwo ya muhia tumandathi oguo tumahamuri ikara oguo ati no nyeni uratua itari na nyeni ni icamuragwo iria ingi igakirugo na gitunguru kiingi na tunyanya kwa umbali na piripiri mutigagikare oguo mundu mugiri ndari mihere ya uhoro na muremwo ni ndugo aiganja iri mahiga kiumagario ya gikumia apostle ndakena ni kukuona nyeni ni tuguka ni tuguka na ni ndiretikia ni kuri na kindu utukueire very very true ni tondu riri JIJO ni ndwiritie maundu maigana ona tondu ndi mutarani ngona okohe kindu thiko ici ndiretigirani ona ndi mutarani ri ni arata aria metagwo betrayers na fake friends wicked friends witchcraft friends kaboka atia iko ndoko guo gukiria ironda kana aca ndie na ironda ndiroka gukiria tondu kuri arata makoragwo mahana ta matumitwo ni ngoma wagi ukiria no tukurikia cukwe ni tukurikia tondu wa riri tondu ni kaba kumenya atiriri ati murata uyu wakwa ni mundu mugo amwe ni ago matura maragurago tuku ati ndakenda kuona JIJO tari wi muthaka uguo by the way ona we njwire yaku ni thaka muno ona ni ndamisi gutumwo guo ndikigarurire tunyeni ona nie thank you Jesus you look gorgeous ndakwe mutumia ndigwa muthuri wake ni Ngai koguo no nginya agikare riu agiturorete na he mundu uranjirire Ngai ndari atumia Ngai ni apositionaga muthuri nigetha
mutumia ucio wa ndigwa agateithika kuhitukira muthuri ucio no gwa kahinda kanini wakirikia kukirira na kuhonari niguo agakirehe position ti ate ni muthuri waku riu ati forever asa mundu agagikare mukigu ni wega riri gugithoma mandiko na kumenya uria mandiko maigite na gutaukwo nimo tondu ni nduiritie ngona oko kwina ironda na niwe twaragia nawe rimwe ukanjira atiriri ati mundu ndaturagwo ni ku betrayal niwe hugura guo warora no wona oh my god taimajiri tariu ndihugure oguo nyone niwe urandunya muthuri ndihugure oguo nyone we niwe uraria ndeto ciakwa ndihugure oguo nyone uthiaga gutua nyeni na ciakwa ndihugure oguo nyone we microphone ni uhunjagia na ndeto ciakwa ndehugura oguo ngona ngarigwa atiriri uyu kiti JIJO no uria tucemanagia nake tukaria nyama uyu no uria tunyitanaga nake moko tukahoya ni uria wihingaga ni undu wake uria ni uria ndihingaga ni undu wake Ngai amurathime oh my god riu betrayal iyo igakorwo inene muno na ina ruo ruingi muno tondu ta riu ungi betrayal ni mundu mutoyaine nake kiti JIJO ona ndungitindanira by the way doesn't even bother you ugaga to hell no riu ta imagine ate wihuguritwe gwakora apostle ndagitari niwe urako betray niwe uragucoka na thutha niwe uratuiraginia na mundu uria Ngai apositionete akurehere uteithio itirira o hau mutungatiri yes ikarathi na karamu na karatathi betrayal is not painful betrayal is painful when you look back yes and see no cio ukunyiteire kahiu yes aguthece yes geithia andu atondu nduna mageithia na ndona ni uguthie fiu no ona ile ndona fiu ukiiriria utamageithĩtie no tamerite we wiu no na tutathiete kunene abo mahe namba yaku nigetha mundu angienda gukuhurira tondu riu hari topic ino woka nayo yes apostle ironda iria cie haha ni ironda nyingi muno na ironda icio ciothe ni tukugeria tuone atiriri tungithema atia tondu aya ndimetaga arogia muturire I call them witches and wizards of destiny ane aria mathia magaku betray magathukangia o mundu ndakone ni urakena tu na ikeno ikiheanagwo ni Ngai by the way na murango uria Ngai ahingurite ona magigeria guka gucuna no utangui tamaka Ngai ndari hinga murango ucio satan mapepo satan yithiti daimono na riu mwiroreri wa kiti JIJO njitagwo Apostle Dr.Joyce Wanjiru na ndi muhonoku na ndoka na thayo guku muthi no he maundu maiganona tuguthie na mbere tukiroraga tondu ni njui we mwiroreri na murata wa kiti JIJO wina ironda nyingi muno na warora ironda ici wina cio ri ni murata waku mwana ria nake mwana hoya nake mwana teithania nake no hindi iria arika kuona ta njata yaku irenda gucangarara ri agoka karugama akahana riri kizuizi agoka kanjia guku betray kwaragia ndeto ciaku cia maheni gugucambia kuhana ati ni arenda guguthikira mahana ndemetaga afiristi aria mathikagira mundu githima no uma na kihoto ni atiriri githima gigiaku ona mangithika gitigacenjio ritwa gitwo kia mundu ungi githima kiu Ngai no agatuma githikurio githima kiu no muthenya umwe githima kiu no gigathikurio na gigakorwo kirio na ritwa riaku tondu thiini wa ibuku ria Genesis Isaac riria thire guthikuria ithima iria cienjetwo ni ithe tondu afiristi ni mathikite ithima icio ri o ciothe ndaciheire maritwa meru o toria ithe aetete ithima icio uguo noguo onake Isaac etire ithima icio koguo we wi hau uraturwo ni mwendwa waku we wi hau uraturwo ni murata waku uikare uwi ati githima giaku gutire mundu uri nyuira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tondu kiti JIJO ni anjira nyambe heane thimu nigetha mundu ungienda kwaraniria nanie kana ona mundu ungikienda gukindathima akingurire tumai ni 0711 na ni mwerwo ni kiti JIJO mwoe karamu na karatathi 0711 615 700 jokerio ringi 0711 615 700 na beo ni yakwa wona wahura ona wandika message no nguhota gugucokeria na nitukukihota guthie na mbere o wega nigetha tukirori atiri ruo ruru rungiuma atia he muini kiti JIJO urainire etagwo Samido ati kai ruo ruru rurari rwa giredi tondu ni rwaregeire ngoro kuri andu magutihagia ruo ruru kiti JIJO rukaregera ngoro tondu ruo ruru ni runene muno tondu ndura expect apostle oke na kahiu ajie gugu stab
anjie guguthecanga ati ndacemania na mundu ndeto iria ndiraria ndiragurirwo gikombe gia cai nacio ni cia keti JIJO ati ndeto iria ndirenda guthie nigetha ndikiheo maonda to ndirakeigua thiku ici maretia maonda matenda ndiuka ni tenda kana ni maonda. You see, marathie gwetia matenda na maritwa ma mundu amenya atiriri ati haha niho keti JIJO ariagira ugurara ugithie ho nigetha uthie na mathia na witchcraft. By the way, they are doing a lot of witchcraft. Na hindi yo kiria kiramakania muno keti JIJO ni atiriri ni ari kayandara bo shekera kayandara maganda mwathani ni ndagutia magitwengagira mwathani tari wari kare yao ni aria maratwengera mwathani marohotwo Ngai aromaiguira tha ni tondu kiu kingi kiuga kiria mundu ahanda nikio agethaga ri kuria we mwiroreri wa keti JIJO wanahandirwo ndandikire ata mutume muthenya wa umuthi ati kiria wanahandirwo kiuru ni aratacio agoma aratacia guruki marogetha na kinya maitika mamera magethe. Amen. Maitika mamera magethe. Na by the way ona ingi ni andu a Ngai ndikio waigua ndakwira ni marika shada oro makora manyitite microphone uguo sande mundu akiuga mwathani ni ndagucokeria ngatho ni ngatho iriku uracokeria mwathani no nikiria unduite na hindi yo warora ari ndagutia ni kurira dwar ni nyonete wihokeku waku warora keti JIJO magutihagia na ritwa ria Ngai. Yes. Na nikio gitumite andu a Ngai matume Ngai uria twanatura nake ndari mucamo ringi makagithia Ngai mucamo ndari mucamo ringi makagithia Ngai mucamo. Yes. Yona riri ona ni kwanja atumia ni ndiraiguira tha muno tondu atumia mena muhahe muingi muhahute ko nio matuikite riri betrayals. Okay, reke twambe tutige kuhutia boy shaudi muno nake o tondu nao makiri hoi onao ni tukumahutia no ukarora kona atiriri mundu aretwa ni muhonoki mundu aretwa ni muhunjia mundu aretwa ni muini na wathikiriria nyimbo iria araina ri arairia gikomwo nake arairia gitua nyeni agacoka koya microphone ati wastahili kuabudiwa. Nani unaabudisha Mungu ama unaabudisha ule umerana na yeye? Oh God. Na hindi yo tondu uraigua guo ri ona umaraire nake ni aramenya ni muthuri wa ng'ania ni aramenya ni ri ni muthuri wa keti JIJO kana ni muthuri wa apostle kaba arari agithio tu kwa kiuragia ndi mwe muthuri wake ni mwe nganga ndeto ciana cia mutwarwo ni ruwi keti JIJO kana na muthuri uyu agithi kuri we ri athire na ndeto ciaku. Yes. Akimwiraga ucio tigana nake ahana ekaga atarie athiaga. Yes. Uri aramenya fiu ndeto icio ni cia maheni ni cia maheni agathi akanyita muthuri wake akamurehe handu ta haha waheta atia haha na niguo angelic magaikara riu ta tunyeki-ini tutu kamuti-ini agureirwo tumatunda twipu na matingiconoka. Most of them nio maguraga. You see, tondu amwiraga uka ndina kaundu ndende twarie na undehere tumatunda wona matunda undehere na matingiconoka macio matunda megutuma mahumo ime macio matunda megutuma mahumo ime kana mundu one uri kuona reke ngwire keti JIJO na ndire na uru na mundu. I know. Acha ndire na uru na mundu no betrayal no ni mutihia ndire mutihia ne maundu maria andu marandehera. You see, yes. Ukarora kona ugithie haria gathima karia Ngai ahinguriire mundu nigetha ugagathike we ukarugame hau ta uria mburi toria ngui irugamaga munyu-ini na ndiracuna ndigũcũna no nĩ agiria ng'ondu ĩcũne. Arata aingĩ makihanĩte ngui icio mundu arathie akoraga kaniko kamonyo ga keti JIJO agathie akarugama hau ta ngui na hindi yo mburi nacio no kwania irania riu mburi yoka gucuna ri igakoraga ngui ri igathitũrwo igakirwa ikora nawe Ngai akundiru na mau magui
nä tondå niä nä nyendaga gå thoma kiugo kä a Ngai Kate JIJO rä nä getha gå tigatuä ke kaä apostle nake anyuire kä ndie kä ndå nyuä te wä må ira no gathubu na ndiä kä ndå nyuaga wä må ira no ndå andå mangä kwä rwo ma Kate JIJO rä å gå tå ra rä rä å huhagä rä ria ihå na ruo rå ingä rwä na andå rä yes ruo rå ingä rwä na andå mabitirĩtwo nĩ andå very close to them very close andå arĩa mũrĩanagĩra nao by the way gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũka gũkũraga atakũĩ mũndũ ũrĩa ũkũragaga nĩ ũrĩa kũĩ angĩnduta kũ ta rĩu githĩ ti andũ aingĩ mũno mena show makorwo na show YouTube yes maraga kũnjĩta nĩkĩ tondũ tũtioyaine yes no rĩu we Kate JIJO it's just a phone call yes apostle ndĩrakwenda rũciũ ngahinga marĩa mothe nyuma namo nĩ tondũ twĩna ndũgũ nawe twĩna itĩo nawe tareke tũthome kiugo kĩa Ngai Thaburi 55 twambĩrĩrie harĩa mũhari wa 12 nginya mũhari wa 13 tondũ Daudi nĩ acaithĩtio nĩ arata nĩ kũrĩ Ngai arotũnengere Psalms 55 kuma 12 and 13 na Ngai arotũhe ũgĩ Kate JIJO nĩ noti yo ndĩrandĩka nĩgetha menye ibuku rĩu tondũ thimũ yakwa ndĩrĩ na kĩrĩkanĩro ĩno no problem you know Daudi nĩ acaithĩtio nĩ arata no karoroko na arata nĩ maratũcaithia mũno na Ngai arotũhe ũgĩ Kate JIJO nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wona mũrata ũkamenya okĩte gwĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ waku Ngai atũhe discerning spirit nĩgetha tũgakũranaga atĩrĩrĩ you know njĩraga andũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai etanire mũcemanio wa araika matu-inĩ rĩ maandĩko moigaga hĩndĩ ya Job nake ngoma rĩ ũyũ arĩ ho thikĩrĩria atwaranire na araika ikinya gwa ikinya araika matiamũmenyaga ũkorwo nĩ kũrĩ ngĩti matu-inĩ makĩhingũrĩrwo ũguo nĩ ma security makĩingĩrania hamwe tondũ maragia ruga ĩmwe mehumbaga ĩmwe na mathiaga rũgendo rũmwe no makinya mbere ya Ngai mwathani akĩmenya gĩkĩ ti gĩakwa gĩkĩ nĩ Ngai wamũmenyire gĩkĩ ti kĩmwe gĩakwa akiurio we nawe umaku nĩkĩ wegĩra gũkũ kĩ you see kuguo nĩ kaba Ngai angĩtũnengere ũgĩ wa kũmenyaga a discerning spirit tũkamenyaga atĩrĩrĩ ũyũ no tũratwarana nake ũyũ ti witũ he or she is not for me tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai Thaburi 55 kuma 12 na 13 Psalms 12 and 13 kĩo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ korwo nĩ thũ ĩranyũrũria no ngirĩrĩrie korwo nĩ thũ ĩranyũrũria kana ĩranjĩka maũndũ macio ndĩrekwo niĩ no ngirĩrĩrie tondũ thũ yaku rĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩgakũrehere a bucket of flowers ikwire happy birthday kana ikwire congratulations thũ yaku ĩtũraga kũigagĩra mĩtego thũ yaku ĩtũraga ĩkwenjagĩra marima rĩu Daudi akoiga atĩrĩrĩ korwo nĩ thũ ciakwa rĩ niĩ no ngirĩrĩrie tondũ thũ yaku gũtiga gũkwenjera irima na gũkũhũthia na gũkũruma na gũgũcambia rĩ na kũgeria gũkati short ya destiny rĩ thikũ ici ndĩrameta Delila kana Kaini kana mũndũ ũgwĩtwo Jezebel no ngirĩrĩrie Daudi aroiga niĩ korwo nĩ thũ ndingĩkorwo na thĩna nayo tondũ thũ ĩno ĩroka ĩreka marĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka yes thũ yaku nĩ ngĩaga gũkũruma rĩ nĩ mahĩtia thũ yaku in fact yagĩrĩirwo nĩ gũgwĩka maũndũ moru tondũ ũguo nĩguo ekaga you see akoiga korwo nĩ thũ ĩranyũrũria no ngirĩrĩrie korwo nĩ mũndũ wanjiragĩra ũru ũrendĩra no ndĩhithe ndakae kũnyona nĩ kuga atĩa harĩa ndathiĩ kwĩhithania ndĩ apostle twĩna Kate JIJO nĩoĩ mehitho makwa mothe harĩa Kate JIJO athiĩ kwĩhithania nĩ ndĩmũĩ harĩa ng'ani athiĩ kwĩhitha nĩ njũĩ no korwo nĩ thũ yakwa tondũ ndoĩ tũcĩra twakwa rĩ kana ndoĩ kũrĩa ndindaga na njĩkaga na ndĩhithaga rĩ no hote kũmwĩhitha ndĩmwĩre ndathiĩ Gĩthũrai no ndathiĩ Kĩambu ndĩmwĩre ndathiĩ Mũrang'a no thiĩte Nyandarua kwanyu atindi anjohetie Mũrang'a atindi anjohetie Keno anjohetie Keno arigwo kaĩ ngerire ĩrĩkũ no rĩu nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ oĩ wathiĩ Nyandarua yes wauma Nairobi thaa cigana wĩ Kĩmende nĩ ũkinyire hĩndĩ Kĩmende ndĩ Kĩnjabi ngĩgũra mbembe one the final details
Nĩ mbembe ndĩragũra kĩnjabi. Nĩ ndathiathia. Ndĩ kĩnũngi. Njikũrũkĩte kamũikũrũko kau ga kĩnũngi. Ndĩ Naivasha nĩ ndarũgama kũnyua cai. Ndĩkwa ndĩramĩa rĩu. Nĩ kayogati ndĩragũra. Exactly. Nĩgetha njĩke atĩa? Thiĩ na rũgendo. Nĩ aramenya. Ũyũ nĩ aramenya every step of. Ena details ciaku ciothe Kate JIJO. Na arata acio reke ngwĩre they are very crafty. Nĩ mendete mũno kũmenya tũteto twaku. Nĩ mendete na matuĩragia ta nyoka. Matuĩragia ta nyoka na ndũngĩmenya ũkĩmera. Ona nĩ gĩtũmahũragĩra thimũ. Nĩ ũrarĩria tondũ niĩ ndanekwo kĩu. Niĩ ndanagerwo ngero nĩ mũrata. Nĩ ona rĩera Diamond ũrenda kũngera ngero ĩ. No nayo rĩ. Yenja irima rĩ. Psalms 35 rĩ. Ĩragwa kuo. Njirete Kenjirete itendereirwo rĩu. Itendereirwo tondũ gĩkeno kĩrĩa arendaga kũndunya Ngai ndanetĩkĩra. You see, mani kuri andu amwe undu umwe ndu citũ itamenyaga. Yes. Itiũĩ rũgendo. Rũrĩa twaranĩte na Ngai. No we aragũkoririe rũgendo-inĩ agĩatuĩka mũrata waku. No matiũĩ rũgendo. Rũrĩa we ũtwaranĩte na Ngai. Na matiũĩ thogora. Ũrĩa ũthogorete na Ngai. Matiũĩ wanarara ngurungana gũkũ kĩmonyo. Kũndũra komangonia igũrũ ũgĩthaitha Ngai. Akunengere kĩrĩa ũrenda. Matiũĩ wanathiĩ Karura ũgĩthaitha Ngai. Matiũĩ wanathiĩ irĩma-inĩ iria ciothe ũgĩthaitha Ngai. Ũcokio rĩrĩa wathiĩ kwĩnyitĩra ũguo Kate JIJO rĩ. Ũyũ apostle. Ũyũ apostle. No we arenda rĩrĩ enyitĩre tarĩ irio cia microwave. Aikie microwave irio hiũ. No nĩ ararigwo. Ndanathiga waru. Ndanonora minji. Ndanathi nduka kũgũra minji. Oke onũre. One. Acithambie. Ahagĩre. Irio icio ihĩe. One. We arenda a complete meal product. Ahiũhie irio. Ahiũhie we arĩe. Na nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Atĩ God will cause upset in their stomach. Ngai nĩ egũtũma nda ciao cithogotane nĩgetha macitahĩke. Marĩa irio icio makaharwo. Ona Ngai ndarekaga matunyagwo ciĩkanua mũndũ akĩria agĩthiĩ kũharũrũkia magego magomane rĩ. Mwathani mũndũ akaiga agakorwo nĩ arũma magego. Oh my God. Agakorwo nĩ arũma magego. Tondũ ndũkanathake na irathimo cia mũndũ. Ndũkanathake na mũndũ ũtoĩ karũgendo gake. Mũndũ ũrĩhĩire thogora. Andũ matuonaga Kate JIJO tarĩu wĩ mũthaka mũno. No karũgendo karĩa ũthiĩrĩire niĩ ona ingĩheo kuota ndingĩhota. Thogora ũrĩa ũrĩhĩte ndingĩhota. Mũndũ agacemania na apostle akamenya rĩu ũyũ nĩ ngũhiũria. Akariganĩrwo nĩ kũrĩ andũ matahiũrĩkaga. Tondũ ũgeragia kũmũhiũria ũguo ũgekora nĩwe weringa na kĩhiũria kĩu gĩaku. Nĩ ndagĩtarĩ. One. Na ndoĩ thogora ũrĩa ũrĩhĩte wa gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ndoĩ thogora ũrĩa ndĩhĩte wa gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ndoĩ thogora ũrĩa ndĩhĩte wa gũtuĩka apostle. Ndoĩ ndanararĩra. Ndoĩ Kate ndanagera karuo kangĩ. You see? Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai oiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩroka gũkũrathima. Hĩndĩ ĩyo nake Ngomo oigaga atĩrĩrĩ nawe ndũkwĩgwatĩra. Akarũgama mbere ya mũcemanio. Akanjia kuheane mutahuhiko waku. Gutari mundu uramukũrana. Gutari hau kwanja kururira hau. Tiga Ngai we mwene. Araika mathiai makiriaga story. Ona makimwiraga your handsome. Tumeitwa na dadi. Niki twikire turathi kwirwo atia inyui. Murona ta turathi promotion. We na niwe akihũrĩire thimũ akwĩririe atia. Murona atia. Agathi gutwira ni tukuhika. Agathi gutwira ni twekuo. Saitani nake nuye nao. Nao haha kamera. Ati akwĩririe ũkahikari. Akwĩririe ũkahikari. Ũkathi ũkamwĩra ona ndĩna mũndũ. Ndĩna mũndũ. Tamakona ndĩna nda. Nĩ wakũ tamakona ndĩna nda. Ngai nĩ aratũrathimire. Ngai nĩ aratũrathimire. Kũgũra gakari. Tamaka ndĩrathiĩ kũgũra gakari ona ndĩna kamũgũnda. Haha mũtwaranĩte. Saitani mũtwaranaga nake mũgĩthiĩ kwa Ngai. Mũtitwaranaga nake ũgĩthiĩ gwake. Mũtwaranaga nake mũgĩthiĩ kwa Ngai. Na tiga Ngai agũkũranĩire. Tiga Ngai agũkũranĩire ma. We mwenyewe ndũngĩhota kũmũkũrana.
he mundu wainire rwimbo akiuga atiriri riria mugutheka nao ndungimamenya ona riria mukuria nao ndungimamenya ni kuri arata na arata maeni. You see nacio ni no ngiaraina atiriri ni kuri kwendwo ni kuri kwendwo na kuhuthirwo ru. Samido nake aroka aroiga ruo ruru rwatura ngoro kai rwari rwa ngiredi. Wow. You see, tuthie na mbere na maandiko. Verse number 13. Riu Daudi ni oiga atiriri, korwo ni tho yakwa nie ni ingiahota kwihitha. Agicoka haha akimwira atiriri, no niwe. Niwe we. No niwe. Atiriri. Botige tondu Daudi no ekuheaga mundu uyu horo. Tondu ni akuranirwo we ni Ngai. No riu uyu matwaranite onake na niwe arahe ndeto. Yes. O akimukuaga orimu. O akimona taturi akigu. Taturi undu tumenyaga. Akimwira no niwe. Verse 13 verse 13. No niwe we turi arika rimwe. O we wa thiomo na murata wakwa munene. Atiki. Niwe murata wakwa munene, mundu wa rika riakwa na wa thiomo. In other words, we niwe unjikite uru. Turiaga nawe. Yes. Tunyuaga nawe. One. Ngigia murata ni umenyire niwe njitaga tuthie kahwa. Tuthie kahwa. Ona kiria heirwo ri tugayanago nawe. Oh Jesus. Tugayanago nawe. Ngikwiraga gwakwa gutire mutu. Ngikwira gwakwa gutire mutu na arata acio reke ngwire ungikenda kumamenya ri nuona arata aya mucemanagia kiti JIJO agakuonagia uria she lives large, aikaraga muturire mwega riu arenda gukombora nyumba na guku Memburi enda guikara Memburi nyumba ya 50 Marangeku no we kuria aikaraga ri ni ndoro-ini. Aikaraga ndoro ino ni arenda gukuonia atiriri, arenda guku intimidate. That is the word. Arenda guku na tutiroiga ati tutiana ikara ndoro-ini. Twana ikara kinya kundu twarugaga mitaro. No umana kihoto ni atiriri, mundu uyu arakuonia riu ni ri agacokai kwanja thiko ici maretia rume ngari. Metia rume ngari ri makakahenagia rume ari angi ati ngari ino ni yao nigetha mahote kunyita rume na ngari iriku na ngari ino. Na hindio warora mundu marathie nginya kwago thiko ici kiti JIJO we nigetha ndirakeiguire mundu akiuga kengwire thino reke ngwire ni ndito apostle. Ndiguire mundu akiuga mararaga na tunyama nona tunyama tunyama kanyama nyama akariirie andira kure ndeto iria ni ndireiguire ri ini ndeto ina nginya ngoma daimono kanyama gaka ri kenjeirwo njuiri cia bururi wa andu aya mari muoyo kana njuiri cia guku na njuiri cia itura itura itheru cigacoka cikarugwo na pani njuiri iriku igatuika kamutu kanyama no kanyama gakoyo gagikirwo mutu-ini uria wa njuiri cia itura gakaringwo itura-ini gakarara ku mathaa maigana ona ate ni gakoma riu agakimwira uka babe sikuja lunch nona kanyama kau aya niko ungena kia kunjira atiriri ati muthuri we guthie na kuu akombana agacoka agakihikia muhiki ucio agakimuhikia agithie kwi murata we akimuria ri to muthuri wakwa ni akihikania ri na muhikio ndararehwo mucie ndarakeigwo kando ngwika ate amwirire ko gweta muthuri guo ona mwathie mwatua nyeni wega ri ndugethambe uthie uthambie itura ria nyeni wega mai macio ri ndukamaite ohagire riko wikire kahua na ndugekire irio mwikirire cukari gwaku ndakoima ikai ngoma wira muchafu atia kaita thiete mundu ngiri na ni uramenya no uthi wike oguo mundu ucio ona ni ogi na Ngai aroa mahe ugi athuye twina ugi akwira bokunde kahua kau abokunde kahua kau
abakunde mutumia onge nake te kunjira eguthigithanio ni muratawe ati agathi office ya muratawe magagithondeka ndeto iria makiaririe agacoka thurungu rwa kibeti akehaka nyamu ici twihakaga no citiahanaga tari ici twihakaga akehaka agacenjia akahana ndaimono yumite irima niguo erirweke agacoka akehaka rangi guku wena tucaini nigetha mundurume uyu oka macemania maitho guo ri amugeithia ri athie riu mutumia ni mugi amwirire haha ndiroima kenyona reaction agetigeirwo hau na ndaimono ciake na mihako yake na mikorogo yake atigeirwo ha ni hathara you see tondu nake mutumia ucio akikinjira ri ni ahoete ngai nake enda kumenya atiriri niki kurathie na mbere na no nyende kumenya murata uyu no akireheirwo black and white diary colored ndirakimwira yo ni Jezebel ya muturire waku iyo ni ndaimono ya muturire waku iyo ni destiny killer victory destroyer maritwa macio mothe ucio ni Kaini wa kuraga murwanyi na Hafiri ucio ginya ni Delila wimenyerere ucio ti murata na hanini Kate JIJO ukaroroka ona atiriri reke tuthie na mbere kio kia Ngai gikoiga atiriri verse 14 kwanja hau niho uhoro gikirite reke thome hothe nigetha nyitithanie nigetha mundu ungikorwo ni hindi oka mitambo-ini ri akimenye uria turathie turaiga verse 13 ikaiga atiri no niwe we turi arika rimwe o we wathio mona murata wakwa munene o we twana gwatanira wega muno na tugathathaiya Ngai hamwe hekaru-ini owe twanagwatanira nawe wega muno owe twanathathaiya Ngai kuguo arata ingi ni oe thiko ici reke ngwira ni kaba kugia ndugu na murevi nie Ngai ni we ni kaba kugia ndugu na mundu toe Ngai tondu no umuhunjiria menye Ngai no nyamenya ni aratheka tondu akuga ati nie Ngai no riri mundu ucio matiri uhinga ona wamwiteria gukwirira hau anyua cuba ici igiri akweno meno aiteria post ne andu ara post niraigua hau ndona ndwara wega wewe ndakwitiria ni arahitiria niki agakwira no uyu ni hinga tondu muthia nake nginya hekaru-ini na ndiracoka ndiroiga atiriri he handu hangi ndiraririe na ningwenda nyitwo wega ndiroiga atiriri niwona ithui atumia aria ahunjia ngomeo ya betrayal ikirite na atumia aria ahunjia aria na ni ahunjia gwitua aria ndiuka ni Ngai wa metire kana ni gwitwo metirwo hau ndingihota ku judge tondu tinie ndikihunjagio makihunjagia Jesu no atumia ahunjia mena daimono iretwo betraying spirit ukarora mundu ndarenda kuona Kate JIJO ati ni arathie wega ekora aragithio tuku Kate JIJO aguraga kari keruma niki we utakiagire no gukorwo na ngari tondu wagire guturothia maguru ona magikwiraga ni tukenaga ni kuona uria uthiaga ndio thire maguru wihiuririe ta ngoma na hindi yo ri ngari-ini ciao na matingienda gugukua ona nicio marakuingata thiini wacio ngari-ini icio ciao no Ngai akoiguira ta ni arata aria mwathiaga hekaru-ini nao na ingi ni arata aria twanarugama nao yes ahunjia aria twanarugama no na arume mari okuo betrayers no ningi ndaimono eno nigomeire atumia muno mundu etwo Kate JIJO tondu warora ukarigwo atiriri for example ni ndikire muhunjia kiria kingituma ni ndirakuhoera wone wega na we wona wega riu ningi Ngai harukwo ni ndaimono ya wiru na ni hoire that tells me mahoya maria ngohoyagira ti genuine they are very fake and extremely fake yes ukarora ukarigwo atiriri arata ama ni ariku Kate arata mani ariku ati mundu ni arenda kumenya kuria uikaraga ni arenda kumenya urihagirwo nyumba no ni arenda kumenya urire ki na we thiko ici aretha mbai anga ni aigirwo
ngakiuria atiriri kai kuigua ari mehia na Jesu ni agituigite ithuothe tuikoragwo turi ahikia Jesu ithuothe tukiigitwo ni Jesu no tari muige ni Jesu nake ndakiigwo muhanane onake ri ndakiigwo ni Jesu tuhanane ukaroroko na mena wiru uhana ta wa ngoma na hindi yo tuthiaga gakimwira riu ri ni ri ona ndronire mundu kit ni wakwanga ni wana guku gwitu andu kimurehe ndimuone ndirakwira icenduka riria ugucenduka ati wathie bata eragwo ta he thimu yaku ndina kiugo giaku mworanirwo hau na mundu waku kit urithia kuhura thimu akwira ni gukwariria no mundu ucio rakoraga message ta 5 kiroko muthenya na message ingi 5 hwaini ni arenda gukuona kugurire kahua ugicoka kumenya niki kirakuria ni ucio murata wa thiomoguo ucio murata mwana thie nake hekaroini ucio murata mwana thathaia nake ucio we thiri ciaku cia thiini na mathiaga he kotoi kit kotoi apostle we no ucio rathire kwiigirira ukarigwo atiriri kai mundu ucio ngai akimutugugia gwa kuri nie kana kuri uri ongiri ka ngai akiri mukigu God is not a robber God is not a fool ukarokona andu ni matihangitio muno ni arata na ni uri ingira mwiroreri wa Kate JIJO family ni atiriri ni wega ni njugaga atiriri Kate nyenda kunengeri arata arm's length relationship we ugakinyaga hau no maundu ma haha ri haha tigana namo maya ni makirago haha ugekira ngo ati maundu ma haha tigana namo tondu arata mokaga tugaiga moko thi ri mundu yaga guthoma na ndirakwira gutire arata ega tacio guti kindu tangikugurira arakimenya ini arakimenya ni gukunina arakunina arakimenya ni muico waku arathagathaga arakimenya ni destiny yaku arathukia riu gwakinya hau guthiaga atia Kate guthiaga atia na ndeto no ikuo kinya micii-ini gwitu yes it is there ukaroko na kinya micii-ini gwitu kwina mundu takwendagira wega ukarigwo atiriri we ni agithiete wega we na kiria we otari nikiki ngai agitwe gukunengere thina wiku nate ini ureke ngwire kuri arata Kate konigo magayaga athuri tutingikona athuri I know konio magayaga mbia tutingikerehe kundu kwega guku turi nyama I know konio magayaga miri tutingikaheo no riu uma na kihoto ni atiriri ati onao no ahoya moheo they are not exceptional onao ni ahoya moyo mundu ndakenda kuona mundu akiumagara athie handu hega magutwiragia ni ta kundu riri ni ta kundu akumenya te guikara thie ke kigeranio ahituke akiuragio majina yake yote Joyce Wanjiru alizaliwa lini birthday yake ni lini alisomea wapi alienda shule wapi ana date nani huyo malikuwa hapo bereni walikosania nini na bere ya huyo na huyo hakukuwa mwingine nitakundu were une riri kigeranio kia neki tawe kigeranio kia neki tari kundu agwika atia no andu acio ni makoragwo na thina muingi muno tondu maturaga mahana riri ta miunjuri praying mantis ndu ituraga yumbukaga ana miunjuri jite taki miunjuri na ni we kaba kuhinja mwiri kuruga kuhinja hakiri tondu arata acio makoragwo riri yagwa gatawa-ini ne praying mantis munjuri yathiaga uguo kagwa tawa-ini kagwa tawa-ini oh my God what you see ukarora ukarigwo atiriri miunjuri ino ithiaga kariunga mama kariunga ukarigwo atiriri what next na makao moe ndeto cia andu othe waria
ugeria topic kana hoke kaundu ngani arekire moi nginya thirikari-ini no hititie na no tahitie gutire ndeto matakoragwo moi kiti JIJO yes gutire ndeto matakoragwo moi ona emwe ni wakeigua kiti JIJO ino raigua ma praying mantis mayari na ni ndoiga roho yo wina hunjia ingiri mathiaga I'm sorry to say this gutire kanitha na gakanitha no mathia makehingurithia to kanitha marathagire andu kou gutatha atireke ngurathire kuratha ni gutatha metaga gwetagwo gutatha ni gutatha kuratha na gutatha gutire munabii wa Ngai niwe urathaga thank you munabii wa Ngai niwe urathaga na Ngai ni arumagira ciugo icio agacihingia na ni wanjirie he kaundu ndakurathiire na gakihinga mutathi aragia matu magathie makahingura kanitha to container iguru Ngai akaigirirwo container iguru oiguage mundu akehunjia mukikosa kutoa pesa Mungu atawalaani nake mugambo keritu ko katare kwegerea muko amplifier na microphone maigereire Ngai container iguru nigetha marathagira itura ikuratha ni gutatha ti Mungu amesema na mendete muno arume Mungu gani na ni uyu arata acio kwanja atumia acio mendete arume kaimana ni ukumuona na Njoroge umuone na Otieno maro moigue Tanzania maro moigue na goko gwa Githii na kwa Baruya ucokio moigue Ikamba-ini mongina ucokio moigue Kiambu ucokio moigue Murang'a ukarigwa atiriri kai kanyamu gake gataigandagira kai kanyamu gake kabamba gwotaki niki na kou guothe acio the makamutiga othe ukarigwo atiriri ta riu he umwenjere gakoigua keirwo bati nene ya engagement ye ekirwo kibati acokire kumenwo ni murume ucio akirwo uyu anapenda ngono sana ate niko na yeye usiku mchana kona mwingine huyu ni msherati ini tondu reke ngwire akona usherati ndani yake betrayal sio kithia atumia ni washerati hali ya juu ndimetaga riri maraya bila certificate uko niko yoire metagwo maraya bila certificate niguo metagwo maraya bila certificate kakwimo makoragwo na nduĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkĩrora wone nĩ professional wĩra-inĩ ũrĩa arakĩruta nĩ professional wĩra ũrĩa arakĩru rĩu aya ta njĩra atĩrĩrĩ tũkũigue Tanzania tũkũigue kwa Baruya tũkũigue Kĩnarĩ tũkũigue Ikamba-inĩ tũkũigue Nyĩrĩ tũkũigue Nyĩrĩ tũkũigue Wanyororo tũkũigue Keroka ate hari niwe mundu ucio kuigwe Thamburu thikiriria Kenya 47 county niwe mundu ucio ni akinyetie 50+1 ni makoro makinyetie 50+1 kura cia kuigiria president usherati wako 50+1 ni akinyetie kura cia gutonya president gitei no amutonyie gitei ukarora 47 counties no ngana atigetie county ithatu nginya Giriama mara ni umuiguiri atiriri acoke okeigiriria cirika ke moko oh my god you see atisio ona ngige ihuda ngimenya ni riau oh Jesus ona ngige kacwende ndangimenya ni kau ndangimenya no mugwatirie ndangimenya no mugwatirie we you see na ndiraria uhoro na tiothe ahunjia meku atumia ega biu metigirite Ngai koguo ndiganyitwo uru meku metigirite Ngai ndiraiga ahunjia aria betrayers they are fornicators they are adulterers they are very immoral very wicked and cool na maturagia mikorogo iveti uromona makihaka ekwaria kahora yes Kate terero Kate reu mari uri okwo wega ona ni ndina urugai ni ajikite wega na hindi yo thiini wake ayurite matukuya na umaraya
na umaraya thiini wake betrayal ciothe gwenda wike visibility study muthuri ona ngugwitu wikaga Ndio ngwiciria rira kaharia andu igu athiana muithikiri acemana na atumia handu agaua kiunu maraya merwo ndire wa gukombwo kai sorry mahituka agakira arikia akorange maraya merwo ndire wa gukombwo. Yes. You see, okaroro na hindi yo mehithanagia na kanitha. Nienda gukirwo kanitha ijungu cwenderaga muno. Ni macambicurire Ngai na magacambicura kiugo kia Ngai. Tondu mathia makehithania na kanitha, mundu akanjia kuhe na makoragwo na maritwa manene ma kanitha maraihu. Maritwa maigana uguo, maritwa ta mana matano manyitaine. Mana matano manyitaine. No riu kiu ni kigongona kia waganu. Ngirorire na haha iretwo evaporation of eradication of sin through the power through Messiah, Son of God on the throne. Riu ni ritwa rimuria kanitha evaporation of eradication of maritwa nginya matari na njira maritwa matari na njira ni our God is not complicated. Our God is not complicated. Not a complicated at all. You see, okaroko na mara eri ndio ni gugitisha kwiragwo fire of mountain Elohim El Shaddai Elikana Agado International. Ugacoka kona mundu andikite apostle aga prophet aga prophetess Magog ukarokori gwaterere na hindi yo mundu uyu ri ayo moko make ri athie igirira andu moko ri ararekereria roho ucio wa ku betray na roho wa umaraya. You see, na gutire mundu wi moko matheru. Daudi arerirwo atiriri ni Ngai ndukunjakira nyumba we tondu moko maku maiyurite thakame na tutirageria kuga ati ithuĩ twi perfect kana ithuĩ twi righteous. No uma na kihoto ni atiriri ati Ngai andu ni matige kuona tari kihi kiao. Andu ni matige kuona Ngai tari governor ati momo na matige kuiguithia andu aria ngiruo in the name ya Ngai in the name ya Ngai magikurathagira magikwiraga Ngai aroigire unegere 10,000 ona akiri nie mutumia njui wambitirirwo ni murata a friend. Yes. Na in fact apostle ndio kana ndigwikira mutumia ucio umwe counseling ni aremirwo ni ku move on. Oi, that betrayal was so heavy. Oragia atiriri ng'ania toguo Daudi oragia atiriri ona ndi na thina ona andu ni maturaga mathukanagiria ihiko. Yes. No ng'ania niwe woya thaburia yakwa ma iriko mahiga-ini uguo mite muraiga thi aigathi ahagira yake amuthukiirie mucii no githuka oh God eraga muthuri wa mutumia ucio Ngai aranjirire ndikirimaini aranjirire mutumia waku niwe ukurogaga Ngai wakwa mutura mu we mutigira mbia wira wake turaga kwa rume akomete igwa ona akirehaga rume gwaku Ngai wakwa mutura muoyo ng'ania na riu ni moi we na muthuri ucio nirio uyu akero uyu ni ndungata ya Ngai koguo we ni ndungata ya we ni koguo uria agitathirwo ri toguo egugitikia Ngai aranjirire ndekureka unyitwo ni ruo ni aranjathire na tondu ni akweheria mutumia uyu waku ni akumutua bisi na aranjirire wona wa mucokera ni ugukua je na gutigire mundu ungikienda gukua we wakienda gukua na ndio igua ndeto na ndio igua ndeto wa mucokerera ni ugukua Ngai aranjirire atiriri tondu ni ndungata yake ni aguka gukugiria maithori na aranjira ngwire utige kurora kunene muno okay ni ndona hari ororete I'm like why why would you do that mundu uyu agwika wega
wamuriha na uru. Wamuriha na uru. And you know one thing that makes me happy? God is a just God. God is full of justice. He's a just God. He's a just God. In fact, nĩ ndĩrora mandĩko mau na nĩ ndĩra andũ aya. You know ndirikania kũmwĩra ũhoro wa mandĩko mau. Daudi arauga atĩrĩrĩ. Daudi na Daudi nĩ akĩtwo tũndũ. Daudi arĩ mwĩkange. Daudi rĩ na hihi apostle no ũkorwo ũkĩmenya hihi kiugo kĩu ndiraririkana harĩa kĩrĩ no nĩ ndĩgĩthomete. Atĩ ndekire mũndũ ũyũ wega. Daudi nĩ Ngai arera. Haha ndaigua nĩ kwa address ya address mũndũ. Daudi nĩ Ngai arera. Ngai ndamwĩkire wega. Ndamwĩkire wega. Akĩndĩha na ũru. Rĩu thaa ici rĩ mũrũgamĩrie mũira mwĩ amũcirithia rĩ. Yes. Mahoya make rĩ reke maiguĩke mahana inegene. Inegene matũ-inĩ maku Ngai. Ngai mũragĩre mũrage we Ngai. Mutumia wake rĩ atigwe wa ndigwa na ciana ciake ciũrũrage from place to place. Jesus Christ of Nazareth. Ihoya rĩu nĩ iritũ. Ihoya rĩu nĩ mũndũ nĩ ihoya rĩa ruo na rĩiyũrĩtwo nĩ justice. Na rĩna justice, rĩna a lot of pain and a lot of betrayal. And a lot of betrayal. Me haha mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ona maratwĩrorera. Maturĩtio ngoro. Yes. Maraturia maru makahoya ihoya ta rĩu. We ũraturĩrio maru mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Mũndũ agaturia maru biũ na araturia maru na fact akacirũgamia mbere ya Ngai. Ndatuĩkire mwega kwĩ mũndũ ũyũ. Yes. Arandĩha na ũru. Ndamũheire kĩndũ kĩega Ngai arandĩha na ũru. Ndamũtuire mũrata wakwa Ngai ndanarekange kũrarĩra. Ngai ndanamũhe kĩrĩa arabatara. Ndaramũnyitĩrĩra no nĩ andĩha na ũru. How many people are praying? Yes. That prayer. Be very, very careful. Very careful. Apostle. Yes. It's good to be careful. Very and extra careful. Careful. Na ona we nĩ aigana wanaturia. Nĩ aigana wanararia matarĩ toro. Nĩ aigana wana betray ũgĩtũma macae. Nĩ aigana wanatũma matumanĩrwo nĩ nduma. We ukiugaga mwathani agocwo. Ukiuga nĩ ndungata ya Ngai. Ona matieta ya Ngai. Ukioya microphone ũguo kaigĩrĩra andũ moko. Ũkĩmenyaga wega biũ. Ng'ania nĩ ararĩra nĩ ũndũ waku. Atĩ maithori make mangĩkĩrwo mbakũri ũguo ũreherwo. Ona nĩ thongi mũiguĩra. Nĩ aigana wanacaithia. Arĩa wanacaithia mũigai wa Njoroge nĩ arainire. Ndũgakoma mbĩrĩra-inĩ. Nĩ aigana wanatunya thuri. Ũkĩmacaithagia. Ũkĩrathagĩra athuri ao. Ũrĩa atumia ao marĩ oru. No rĩo hau ũturĩtie mũthuri. Ũturĩtie hau na ndũrĩ we. Ndũrĩ. Ona rĩndĩ agakũgũkire kĩhiko. Mũkoma na ihĩ. Ndarĩ. Mũrumirwo ĩ. Mũkomwo nake nĩ ihĩ. Mũrumirwo andũ a Ngai. Niĩ ti kũmaruma. Ti kũmaruma. Ti kũmaruma nĩ kũmera ma. Ũrĩa. Ngai angĩkũhe gũtirĩ mũcamo wa kĩhiko. Ũngĩũka gwaku. Tondũ njĩra andũ atĩrĩrĩ. Kĩrĩa ũrumaga gĩtigoka gwaku. Kĩrĩa ũcaithagia gĩtigatuĩka gĩkeno gwaku. Exactly. You see. Matuĩkire atĩ rĩu oneo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtherema. Oneo magĩrĩirwo gũkorwo magĩcererwo nĩ Ngai. Oneo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩendwo. Oneo magĩrĩirwo gũkorwo makĩendwo. Na nĩguo kĩeni gĩkĩrĩ kĩnene mũndũ ndaingĩre kũu. Njĩra andũ atĩrĩrĩ. Ngai ndangĩkwagĩra ndume ĩmwe. Akĩrĩ mũtongu. Ngai akĩrĩ mũtongu no age ndume ĩmwe. No rĩu amwe Ngai nĩ arigagwo atĩrĩrĩ. Wĩna arũme 43. Ũtigĩtie ana. Ukinyie 47 kaunti cia Kenya. Ngucoka ayana ngũkũrutĩra kũ. We beyond threshold. Ucoke wongerere angĩ atatũ. Oya wanakorwo nao. One. Kaunti ici ũharahare. Ũkinyie 50 point plus 1. 50 plus 1. Ũingĩrie mũthamaki. Hai. Ngai atakĩrĩ mũkĩgu. Yes. God is not a robber. I know. God is not a robber. And God is not a fool. Koguo ruo rũrĩa mũndũ anacaithia mũndũ na ehonoki tutige kwĩhitha. Acha tujitokeze. Tutokeleze.
tutige kwihitha kihonokio-ini na tutige kwihitha makanitha-ini tondu kou nikuo ngoma ya betrayal na waganu ikiriire. Yes, tutige tukioya moko iguru ndahonokire mwakanga wa kaigana 1926. no urenda kumenya riria wahonokire. Uhonokio niwe waira ndungigutwara matu-ini. Niwe uhonokio waira ni expired already. Uhonokio ni now. Salvation is now. Cia Ngai nĩ rĩu. Na mũndũ atindage hau akiuga ũrĩa ahonokire na ũrĩa na reke ngwĩre. Anga ndĩrahiũkĩrwo. Mwathani akauga atĩrĩrĩ. Nayo thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ĩrarĩra gĩtĩri-inĩ. Ĩni thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ĩrarĩra kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrahunjirie ira. Nakuo gũcaya kwa mũru naguo na kũrarĩrĩra Ngai kĩrĩro ruo rwa mũru naguo na ũrĩa ũramwĩkire na maithori nĩ ũrandĩrĩra na nĩ ũnginyĩire ndĩ matu-inĩ na nĩ nginyĩirwo. Apostle, ndeto ici nĩ nditũ na nĩ thengiũ mũno nĩ kũhutia ũhoro wa atungatĩri na ti othe by the way ndungata cia Ngai ciama iria ciamũrĩtwo nĩ Ngai na nĩ kũrĩ aingĩ na tũtirĩ mũndũ tũrahũra na Apostle tondu niĩ ndĩ ndungata ya Ngai ndihũraga kĩrĩa itangĩenda gũtuĩka ona niĩ ndingĩhũra no nĩ kũrĩ mehithĩte kũu rungu maratwarana na ithuĩ ũguo me kanitha-inĩ ũrĩa araika matwaranire na Saitani matekũmũmenya Ngai agĩcoka akĩmenya. Nĩ ndĩciragia nĩ mathitũkire mũno kũmenya ũũ nĩ Saitani tuma nake mamakire na mũhahe ũrĩa hihi mamũhete tondũ meciragia mũndũ tũrathiĩ ũmwe nake. Ngai aratũhe a discerning spirit ya kũmenya nĩ atũratwarana nao nĩ atwĩ nao nĩ atũtagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nao nĩ amagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me harĩa nja kũrĩa nja kũnene mũno matagĩrĩirwo nĩ kũigua nginya mũheho wa ruo rwaku magĩrĩirwo gũkuona tu ũkĩmetameta. Nĩguo Ngai arotũhe hinya ũcio and a discerning spirit nĩgetha tũhote gũkũrana andũ acio tondũ andũ nĩ maturĩtio andũ mena ruo ũkaigua mũndũ akũhũrĩra niĩ ta rĩu ndiagaga thimũ ta ithano on a daily basis. Kĩti ngwĩka atĩa ndĩrekirwo na nona nĩ my sister nĩ my brother nĩ mũrata nĩ friend. People are crying na nĩ marĩrĩte mũno. Very true. Muthungu augire atiriri, you attract what you are. But sometimes I tend to disagree with that person. Tondu ni kuri andu wicked mendaga gwika uru na mararaga magicora o muthenya magwike uru. Very true. Riu ri next time ni ngwiciria toguka kwariria andu general twahutia uhoro wa andu a Ngai. Andu a Ngai nio twahutia na twiga wega muno ti othe. Ti othe. No hena waru buthu ngonia-ini iratuma ikonia rĩrĩ rĩothe rĩnunge. Kwĩna ngi nyama-inĩ. Rĩu rĩ no nyende tũthiĩ na mbere na ndona producer witũ tatu signal ũhoro wa mathaa. Nĩguo ngwenda tu ũtũhe a parting shot. A parting shot tondu ndeto ici na nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ ndona nĩ ndĩramenya nĩ ngũciona nginya ciũria haha. Nĩguo nĩ kũrĩ handũ wahutia we arĩ andũ mũndũ one kũiguaga cindano kũrĩ ũgũtũgũtha mũraria ndeto irĩkũ cia wana mũreka atĩa kũrĩ ũkũrumana but all of them are ours. Na nĩ ngwenda ũtũhe a parting shot nĩ ũndũ wa ndeto icio tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa ndeto icio nguga atĩrĩrĩ we ũngĩkorwo nĩ ũĩ nĩ ũrĩ wacaithia mũndũ etha mũndũ ũcio and make ways with that person. Etha mũndũ ũcio mũikare thĩ ũmwĩra nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie nĩ njũĩ nĩ ngũturithĩtie mũndũ wakwa kana mũndũ wa Ngai reke tũthondeke thayũ reke tũgĩe na ũrũmwe nĩgetha rĩrĩ ũngĩkorwo nĩgetha nake mũndũ ũyũ akuohera rĩ kana mwohanĩra rĩ mũhote gũthiĩ rũgendo hamwe. Koguo nĩ wega kuohanĩra na nĩ wega gũtiga gũturagia arĩa angĩ na tũtige ũmaramari kanitha-inĩ. Andũ nĩ matuire nyeni mũno kanitha-inĩ. Nyeni nĩ itiga gũtuo mũno kana itige gũtuo korwo nĩ ũramenya ti mũthuri guo. Ũtiga gũtuĩka mũndũ wa county 43 atigio mũgwanja atigĩtie ithatũ inya akinyie 47 aingĩre kĩwanja. Wow. Na nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũngĩenda nĩ aigua hihi rũgano rũrũ kana rũkorera gatagatĩ-inĩ na no ende kwaranĩria nawe hihi nĩ matihia
maria atihĩtio araigua tu ngwenda tu o kwaria ndaria ri nĩ ngũhona heana namba ciaku cia thimũ no twĩre kũrĩa mũndũ angĩhota gũkũruta mũndũ angĩkwenda na wĩre andũ aya kana nĩ ũkoragwo na opportunity ya kũmeka counseling marĩrie tu tondu me haha umere mundu wothe mutihie tiga gukua ndugetikire gukua ukatwaranirie thengio muno ungikorwo wi hau na wi mutihangie biu biu na ni uraigua ni urenda kiande ungiririra uite maithori hi namba yakwa ne ya thimu ni 0711 615 700 jokere yo ringi 0711 615 700 ungihurira thimu iyo ri ni tukubangana tumenye uria tungiikara thi tumenye uria tungiaraniria ndugetikire gukua ni guturwo ona hanini tondu hindi ria waria ndeto ta icio ri niguo it is half solved koguo tukuhota kwaraniria tutwarana ikinya gwa ikinya na Jesu Kristo akigocwo thank you so much Apostle Dr. Joyce Wanjiru ina rito riu ni riega Apostle Dr. Joyce Wanjiru Ngai akurathime ni twagwitikira guka na kuruturura ndeto icio na guku ri Ngai ni atuhete grace tondu ni twaragia maundu maria mataragio ni andu aingi muno andu ni mari kaguoya kau gakuga maundu black and white uria matari no ithu ni twaragia na tukauga uria kuri rekei tutiane rekei tutiga gwikira na ruo nguraro-ini ici ciothe aria mana gwikira nguraro ona wetikira kumohera na we wanekira na nguraro ati rucini gwakia we wiciragia o uria gutihia mundu rucini gwakia uthiaga biacara-ini ya mundu ona aria mariganitie nao wira waku ni guthie kumahe ndeto cia ng'ania na tondu mana kuona ona biacara-ini icio cia ratari magagwitikia no ni uramenya ndeto icio ni cia maheni we wanathukia mucie wene kihiko kiene gigathuka ni tondu wa ndeto wanaria itikira kwirira tondu Ngai ni ayuritwo ni justice na ni inda riake ria kinya ni ari kunyuithia gakombe kau na riri kiria utatia gitigoka gwaku ogo ndutite ihiko ciene itigoka gwaku kihiko gitigoka gwaku ogo ndutite biacara ciene gutire biacara ukagia nayo kiria utatite gitigacira gwaku gwenda kumutigira Ngai uria tuiguagira tha na we utihitio tiga gwitikira gukua uka twarie nawe uka turirire amwe nawe tuhurire thimu citu ni open 24/7 na nigetha uhoro ucio ugikorwo wi mwega ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11 August kuria mwena wa Mabwa Hotel niko tugakorwo nigetha turugurie CBO itu ya restoration of the hurting heart ya widows and able mothers niko tugakorwo muthenya wa mweri 11 mweri wa August ningumunyita ugeni na guririkanie marihi ni ciringi 2,000 tu nigetha uhote kuria na nigetha ucoke uhote ona gugikorwo ugituika entertained na niretikia muthenya ucio Ngai ni agaturathima ni wega muno ni guikarania hamwe na ithu kumariria video ino yanjiriirie namba ciakwa cia thimu itiri iracenjia ni 0722 278742 0722 278742 mwathani akurathime na gwike wega na oginya hindi ria turicemania video-ini ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe. Shalom, shalom.